Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Francis wa Assisi. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jona, ĩmwe yothe, 2 kamũhari kemwe nginya ka2 na ga10. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ wetagwo Jona, mũrũ wa Amitai, nĩarĩirio nĩ Mwathani akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, wanĩrĩre ũkĩrĩkanagia, tondũ maũru ma andũ arĩo nĩmanginyĩire. No rĩrĩ, Jona akĩnyita njĩra ĩngĩ nĩguo orĩre Mwathani. Agĩikũrũka Jopa, agĩkora meri yathiaga Sipania. Akĩgata tigiti, akĩhaica meri-inĩ ĩyo hamwe na andũ arĩa angĩ nĩguo orĩre Mwathani. No marĩ iria-inĩ, Mwathani akĩmatũmĩra rũhuho rũnene mũno, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene iria-inĩ o nginya meri ĩkĩenda kũrikĩra. Atwarithia a meri makĩmaka, o mũndũ agĩkaĩra ngai yake. Magĩcoka magĩikia mĩrigo ĩrĩa yarĩ meri-inĩ iria-inĩ nĩguo ĩhũthahũthĩrwo. Hĩndĩ ĩyo gwekĩkaga ũguo wothe, Jona nĩaikũrũkĩte agatonya kũu meri-inĩ o thĩiniĩ, agakoma toro mũritũ. Mũnene wa meri agĩkĩmũkorerera akomete akĩmũria atĩrĩ, ũreka atĩa tondũ ũrĩ toro? Ũkĩra ũkaĩre ngai yaku, no gũkorwo nĩ gũtũiguĩra tha ĩtũhonokie. Atwarithia a meri magĩkĩrana atĩrĩ, ũkĩrai tũikie kura tũmenye nũ ũtũmĩte ũgwati ũyũ ũtũkorerere. Magĩgĩka ũguo, nayo kura ĩkĩgwĩra Jona. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta twĩre ũtũrehithĩirie mũtino ũyũ nĩkĩ? Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Umĩte kũ? Bũrũri waku nĩ ũrĩkũ? Na rũrĩrĩ rwaku nĩ rũrĩkũ? Nake akĩmera atĩrĩ, niĩ ndĩ Mũhibirania na ngocaga Mwathani Ngai wa igũrũ ũrĩa wombire thĩ na iria. Agĩcoka akĩmera nĩ kũũra oragĩra Mwathani. Maigua ũguo makĩmaka mũno makĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũre? Na rĩrĩ, kĩhuhũkanio no kuongerereka kĩongererekaga. Koguo makĩmũria atĩrĩ, tũngĩgwĩka atĩa nĩguo kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩhorere? Jona agĩcokia atĩrĩ, njikiai iria-inĩ na nĩgĩkũhorera. Amu nĩnjũĩ nĩ ihĩtia rĩakwa rĩtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene ũũ kĩmũkorerere. Ona amera ũguo makĩgeria na hinya wao wothe kumĩria meri rũtere-inĩ, no makĩremwo, tondũ kĩhuhũkanio no gũkĩrĩrĩria gĩakĩragĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio magĩkaĩra Mwathani makiuga atĩrĩ, Mwathani twagũthaitha ndũgatũnine nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ, nĩgũkorwo we Mwathani nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũyũ wĩkĩke. Magĩkĩnyita Jona makĩmũikia iria-inĩ. Nake ihinda-inĩ oro rĩu kĩhuhũkanio gĩkĩhorera. Ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ acio metigĩra Mwathani mũno. Magĩcoka makĩmũrutĩra igongona na makĩhĩta kũmũtungatagĩra. Mwathani agĩtũma thamaki nene mũno ĩmerie Jona, agĩikara thĩinĩ wa thamaki ĩyo mĩthenya 3 na matukũ 3. Na rĩrĩ, Jona arĩ thĩinĩ wa thamaki ĩyo akĩhoya Mwathani Ngai wake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ndĩ thĩna-inĩ wakwa-rĩ, nĩndĩragũkaĩire nawe ũranjĩtĩka. Ndĩrakũhoya ũteithio ndĩ kũrĩa kwa arĩa akuũ, nawe ũranjigua. Thutha ũcio Mwathani akĩarĩria thamaki ĩyo, nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩtahĩka Jona rũtere-inĩ rwa iria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma ibuku rĩa mũrathi Jona 2. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Nĩwarutire muoyo wakwa kuma irima-inĩ, we Mwathani. Nĩwarutire muoyo wakwa kuma irima-inĩ, we Mwathani. Ndĩrakaĩire Mwathani nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩria.
Ndĩragũthũka ndĩ o nda thĩinĩ kwa ngoma, nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Icokia, nĩ warutire muoyo wakwa kuma irima-inĩ we Mwathani. Amu ũrandikĩirie kũrĩa kũriku, o gatagatĩ-inĩ ka iria rĩrĩa inene. Mũiyũro wa maĩ ũthiũrũrũkĩirie mĩena yothe, ndiho ciaku ciothe na makũmbĩ ma maĩ marahumba. Icokia, nĩ warutire muoyo wakwa kuma irima-inĩ we Mwathani. Ndĩrakiuga ũũ, ndĩmũingate ngathengio mbere ya maitho maku, no atĩrĩ, nĩngerorera o rĩngĩ hekarũ yaku ĩrĩa theru. Icokia, nĩ warutire muoyo wakwa kuma irima-inĩ we Mwathani. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire ĩrĩ thĩinĩ wakwa, no ndĩraririkanaga Mwathani. Ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩ we, o thĩinĩ wa hekarũ yaku theru. Icokia, nĩ warutire muoyo wakwa kuma irima-inĩ we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, haleluya. Ciugo ciaku Mwathani nĩ muoyo na nĩ itũũraga, we nĩwe wĩna ndũmĩrĩri ya tene na tene. Haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 10:25 nginya 37. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe mũrutani wa watho akĩrũgama akĩenda kũgeria Yesu, akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Maandĩko moigaga atĩa? Nawe ũmataũraga atĩa? Mũndũ ũcio agĩcokia atĩrĩ, moigaga enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe, na meciria maku mothe, na wende mũndũ ũrĩa mũrigainie nake, o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wacokia wega, ĩkaga ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. No mũrutani ũcio wa watho akĩenda kwĩyagĩria, akĩũria Yesu atĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũrigainie nake nũ? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ waikũrũkaga kuma Jerusalemu arorete Jeriko. Rĩrĩa arĩ njĩra-inĩ agĩthiĩ, akiumĩrĩrwo nĩ atunyani, makĩmũruta nguo ciothe, magĩcoka makĩmũhũra, makĩmũtiga hakuhĩ gũkua. Ihinda o rĩu, mũthĩnjĩri Ngai agĩũka agereire njĩra-inĩ ĩyo. Rĩrĩa onire mũndũ ũcio wahũrĩtwo, akĩehera, akĩgerera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Ningĩ Mũlawi akĩhĩtũkĩra handũ hau, nake ona mũndũ ũcio, onake akĩgerera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria warĩ rũgendo-inĩ akĩhĩtũkĩra handũ hau mũndũ ũcio arĩ. Rĩrĩa amuonire, akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we, akĩmũthambia na ndibei kũrĩa atihangĩtio, agĩcoka akĩmũhaka maguta, akĩmuoha ironda icio. Akĩmuoya, akĩmũigĩrĩra igũrũ wa ndigiri yake, agĩthiĩ nake makĩrara mũkawa-inĩ, akĩmũmenyerera. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, Mũsamaria ũcio atanathiĩ, akĩruta mbeca, akĩnengera mwene mũkawa ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, roraga mũndũ ũyũ, na kĩndũ o gĩothe kĩngĩ ũkũhũthĩra nĩ ũndũ wake, nĩ ngakũrĩha ndacoka. Yesu arĩkia, akĩũria mũrutani ũcio wa watho atĩrĩ,
we ũgwĩciria gatagatĩ-inĩ ka andũ acio atatũ nũ wekire ta mũndũ warigainie na mũndũ ũcio wahũrĩtwo nĩ atunyani? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũrĩa wamũiguĩrĩire tha. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ o nawe ũgekage o ta ũguo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twahingia wendi wa Ngai, Ngai nĩaiyũragia ngoro citũ thayũ na agacihe kũiganĩra, nĩguo tũkahota gũkĩrĩrĩria gwĩka ciĩko cia tha na gũtambia wendo wa Ngai. Twaigua Jona atũmirwo akĩrega gũthiĩ, no tondũ Ngai nĩendaga kũmũhũthĩra nĩguo atuĩke kĩmenyithia gĩa tha kũrĩ andũ a Nineve, Ngai akĩhũthĩra njĩra ya mwanya na ya magegania. Nayo ngerekano ya Mũsamaria mwega ĩratuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũteithania, gwĩcirania na kũnyitanĩrĩra twĩna itanya o rĩmwe tu, gũtũkia Yesu Kristo, tũkĩrũmĩrĩra makinya make ma wendo na tha ciumĩte ngoro-inĩ thĩinĩ. Tweka ũguo nĩtũkona ũthamaki wa tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.